nakuo. Iguru gukeno na thi kuruhio. Taithio witu umaga kwi Jehova. Uria wombire iguru na thi. Ndakenire riria manjirire. Tuthie nyumba-ini ya Jehova. Ocai Mwathani. Ritwa ria Mwathani rirogocwo. Rekei tuikare thi tuhoe na ihoya ria gwitheria. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we, na mameririria mao mothe ni mamenyetwo niwe, na ningi gutire maundu ma hitho utoe. Eria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho waku mutheru thiini wacio, nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure utu uria twagiriirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tuguthomerwo Mwathani ni mũrũ wa ithe witu James. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mumekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana gĩ gũkũ thĩ kana kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũcitungatĩre. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ririkanaga mũthenya wa mũgwanja wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ, weka maũndũ maku mothe. No mũthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana mũruti wa wĩra gwaku kana ng'ombe yaku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku. Nĩgũkorwo Jehova ombire igũrũ na thĩ na iria na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima mũthenya wa mũgwanja na akĩwamũra. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe magũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Na natharanie. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaiye. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na ũtũhe wega waku tũhote kũigua rĩathani rĩrĩ. Ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Nĩ tũkũhoya na ihenya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 20 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Twĩkĩrĩrwo thĩinĩ wa screen citũ tũhoye twĩ ngwatanĩro awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũruta atĩ rĩathani rĩrĩa rĩkĩrĩte mothe nĩ gũkwenda na kwendaga andũ arĩa angĩ. Na rĩu Mwathani, ona gĩkorwo nĩ tũgũaga kaingĩ na tũkaga kũhingia rĩathani rĩrĩ, mwĩhoko witũ wĩ thĩinĩ wa Kristo ũrĩa we wiki angĩhota gũtũthondeka nĩgetha tũikare ũrĩa kwagĩrĩire. No gĩtũteithie Mwathani nĩ ũndũ wa ũgoci na gĩtĩĩo kĩa rĩtwa rĩaku. Amen. Twĩtĩkĩre gũikara thĩ tuthomerwo mathomo maitũ. Ithomo ritũ kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ya 23 rutia kĩambĩrĩria nginya mũico mũhari wa 6. Thaburi ya 23 twambĩrĩrie mũhari wa 1 nginya wa 6. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩkĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria ciĩ nyeki nduru,
andeithagia ngurumo ya maĩ o marĩa mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa, akandongoria na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka ndĩrahungurĩra mũkuru wĩ nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩĩtigĩra nĩ gũkorwo twĩ hamwe nawe. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra naniĩ, na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Wake
njoke kũrĩniĩ ndaguraria ngĩũragwo ithenya rĩaku ngĩgĩtũũrĩra thirĩ ndumia kombo-inĩ kũndĩrerwo nĩhe thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ warĩhirwo Kalvari thirĩ nĩ mũrĩhe thirĩ nĩ ũrĩ kũndĩrerwo nĩhe thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo nĩ Jesũ Bosu kaninyerwo gũtirĩ kĩndũ tũngĩkĩũrania thirĩ ũrĩa ndoĩ nĩ warĩhirwo Kalvari. Thirĩ nĩ mũrĩhe rĩu ndiũĩ ũtũũragia thirĩ kĩ. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũthome injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũtheru Johana gĩcigo gĩa 10 tũkĩambĩrĩria hau kamũhari ka mbere. Johana mũrango wa 10 tũkĩambĩrĩria o hau kamũhari ka mbere. Ndakwĩra atĩrĩrĩ o mama ũrĩa ũtatonyaga kiugo-inĩ kĩa ng'ondu na kĩhingo no kũhaica akahaicĩra hangĩ ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ ũrĩa ũtonyaga kĩhingo nĩwe mũrĩithi, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. We nĩ ahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake nake ageta ng'ondu ciake we mwene marĩtwa macio agaciumĩria arĩkia kumia ciake mwene ciothe nĩ acitongoragia nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra nĩ gũkorwo nĩ ciũĩ mũgambo wake na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni no imũrĩre nĩ gũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni. Jesũ akĩmarĩria na ngerekano ĩyo na matigana kũigua ũrĩa ũhoro ũcio ũtariĩ amaheaga. Tondũ ũcio Jesũ agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ndamwĩra o ma niĩ nĩ niĩ kĩhingo kĩa ng'ondu. Arĩa othe mokire mbere yakwa nĩ aici na nĩ atunyani, nacio ng'ondu itigana kũmaigua. Niĩ nĩ niĩ kĩhingo, mũndũ atonyera harĩ niĩ nĩ kũhonokia akahonoka na atonye akiumaga na onage gĩa kũrĩa. Mũici ndokaga nĩ gĩtũmi kĩngĩ tiga aiye na thĩnje na onũhe. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo mũno. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ arutaga muoyo wake nĩ ũndũ wa ng'ondu. Mũndũ ũheagwo mũcara na atarĩ mũrĩithi na atarĩ we mwene ng'ondu, ũcio onaga hiti igĩũka agatiga ng'ondu akora, ndatindagĩrĩra ũhoro wa ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ mũrĩithi ũrĩa mwega na nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa mwene, o nacio ng'ondu ciakwa nĩ injũĩ. O na ũrĩa ithe witũ niĩ anjũĩ na niĩ ngamenya ithe witũ,
na nĩ kũruta ngũruta muoyo wakwa nĩ ũndũ wa ng'ondu. Ndĩna ng'ondu ingĩ itarĩ cia kiugo gĩkĩ, icio nacio no ndĩcirehe, nacio nĩ ikaigua mũgambo wakwa, igagĩtuĩka rũũru rũmwe rwa mũrĩithi ũmwe. Nĩkĩo ithe witũ anyendete, nĩ ũndũ ngũruta muoyo wakwa, nĩgetha njoke ndĩũiyũkie rĩngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩndunya, niĩ na niĩ ngũruta niĩ mwene, ndĩna rũtha ndĩũrute. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Haleluya, Kristo arogathwo. Jesu nĩ mũrĩithi, Abori ciake rĩũtore nake tũmakĩoneke. Agocwo Mwathani. Jesu nĩ mũrĩithi wa mbũri kana ng'ondu. Amen. Turenda kũgoca, tũhũrĩre Mwathani rũhĩ, tuge nĩ ngiraga Ngai ta maithori ndarora ũhonokio wa Ngai. Pigie Bwana makofi.
tui turiake ona ikoragera mukuru eduma na mehana tayage ku eye hamwe nawe. Just open up your mouth. Ndio tukuake dayaya atamadina moka atametugera ndio tutugera na utrehedeke heri. Just open up your mouth and love him. No that guy. Nigina gai tama idari daro na hano kiwaku. Atwajari meda mwenaje. Anoni yotora gemoyo. Wegane kodoerera. Wegane kodio waku. Ndanya mode madan tohoya kuradi monewe. Tutigima haho taturadi mete. Tabakiradi moge tuga kimana na korewe. Ane washitiria madani takufuretwa. Na idema ya maito madani. Kurema na struggle madani tutehidie. Thank you, Lord. Jesoda hoya korabi monewe digiuma atada dimete Jesoda hoya korabi monewe digiuma Tada, Jesoda, Jesoda, struggling. That's a kufu. Ni hawa struggle. Hikora kama akike hitoke yako. Ni biashara yako. Ni shamba yako. Ni toshokoro yako. Ni mtoro wako wanakio. Where is struggling? Baba nitohaya gai. Baba shida maretona wetu huwa. Baba mama ni mtoa ya miaka. Ni maretore Yesu. Mahida mainge wanakione hinya ukona mwadhani taribane gonewe amere zamere idare akinya neukona rito kiunekeo kiriro kia ngorocito tutikwenda kuma haha utaturathimite tikwenda kuma haha utatucenjeirie maritwa
tutikwenda kuma haha na mĩrigo ĩrĩa tuoka nayo. Twaure, tunogore, tuhe thayũ, tuhe gĩkeno gĩa gũkenagĩra ũhonokio, tuhe gĩkeno gĩa gũkena atĩ ithuĩ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na tondũ ũrĩ mũrĩithi ũrĩa mwega. Ihũrĩra ng'ondu ciaku tondũ nĩ ihũtie, ũcoke ũihe gĩa kũnyua tondũ nĩ inyotete. Twarĩrie na kiugo gĩaku rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ, Amen. Rekei tũikare thĩ. Jesũ nĩ mũrĩithi, tũngĩũka na ithuĩ kahe mũtoe hau hake. Jesũ nĩ mũrĩithi, tũngĩũka na ithuĩ kaĩ mũtathomete gwitũ nĩ kwarĩ ngũrinũ na nĩ ciarahũranaga. Rĩu wagacaũ kwarĩ ngũrinũ ciarahũranaga, na rĩu ngĩerirwo tũngĩũka na ithuĩ, rĩu macokagia hihi ũguo twathũra. Rĩu ũguo nĩguo ngũrinũ meranaga tondũ nĩ makenaga mũno. Ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũrĩithi. Mweri ũyũ wa 10 tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa ũtwĩciragia na ũtũrĩithagia. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kwaria ũhoro wa mũrĩithi ũrĩa ũrũmbũyagia ng'ondu ciake. Na nĩ kwenda kũmũhe karũgano kanini ka andũ a Isiraeli na mbũri na ng'ondu, na ndĩmwĩre nĩkĩĩ gĩatũmire kĩrĩkanĩro gĩtiarĩtie mũno ũhoro wa mbũri, no kĩarĩtie ũhoro wa ng'ondu. No itanakinya hau nĩ ngwenda kũmwĩra ũhoro wa ng'ondu na mũrĩithi warĩ ũndũ wa kawaida thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Warĩ ũndũ wa kawaida, warĩ ta ithuĩ tũkĩrĩma na tũkĩrĩithia arĩa tũrĩmaga na tũkarĩithia. Nĩkĩo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ kĩrĩ kũndũ kũingĩ kwarĩtio ũhoro wa ng'ondu na mũrĩithi. Ũngĩririkana Ithaka arĩ mũrĩithi, Jakubu nĩ arĩ mũrĩithi, Juthufu mena ariũ a nyina nĩ ũkũririkana marĩ werũ-inĩ makĩrĩithia. Nĩ ũkũririkana Daudi agĩtuĩka mũthamaki agĩrirwo kũ? Rũũru-inĩ akĩrĩithia. And so ũhoro wa kũrĩithia ng'ondu na mũrĩithi, it was very common. Na ng'ondu ciarĩ kũndũ guothe kwa Isiraeli. Ng'ondu ciarĩ na bata matatũ. Bata wa mbere nĩ ciameheaga irio, koguo mũndũ nĩ angĩathĩnjire na arĩe. Ũndũ wa kerĩ, nĩ kũrĩ magongona matangĩarutirwo ng'ondu ĩtarĩ ho. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro maũndũ ma matukũ ma tene, nĩ ũkuona Ngai agĩtarĩria ũhoro wa kũruta magongona ma horohio, magongona ma kũrutĩra Ngai mahaki ma njino, magongona ma kũruta rĩrĩa mũndũ ehĩtie, magongona ma kũruta rĩrĩa mũndũ atarĩ na thayũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii, Leviticus chapter 3, nĩ ũkuona ũrĩa magongona marutagwo marĩ na ng'ondu. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ ng'ondu indo ciacio tiga rũa, tondũ rũa nĩruo andũ maragia mũno ũhoro wa ruo, guoya, tiga guoya. Rũa rwa ng'ondu nĩ rwathondekaga indo
ongeririkana thiini wa kirikaniro haria mwathani oigaga ndukanekire ndibei iria njeru ndibei-ini iria nguru, tondu ni kuri tuindo twathondekagwo twa rũa twa gwikira ndibei, ni kuri tuindo twathondekagwo twa rũa twa gwikira mai, na ni undu ucio rũa rwa ng'ondu ni rungiathondekire kanyamu ga gwikira mai kana kibaba gia gwikira mutu. Rũa rwa ng'ondu ni rungiathondekire uthondeke nguo ya gwikira. Rũa rwa ng'ondu maratathi matana korwo na matana thondekwo ni ungiathondekire rũa rwa ng'ondu na ni rwathondekaga handu ha kwandikirwo. Mahũngũ na mahĩndĩ ma ng'ondu ni mathondekaga indo cia kwandika. Ũngĩoire rũhĩa rwa ng'ondu ni ũngĩarũicũhirie no thondeke kanyamu kahana karamu na gagũteithie kwandika. Rũhĩa rwa ng'ondu ni ũngĩarũicũhirie kana rũrenge rũthondeke kĩndũ gĩa kũnyua, either maĩ kana kũnyua njohi nakĩo. Koguo ng'ondu ciarĩ very common. Na koguo Jesu akiarĩria andũ arĩa mamũthikagĩrĩria thĩinĩ wa Johana mũrango ũcio wa 10, they knew, na nĩ mamenyaga nĩkĩ gĩkĩ araria ũhoro wakĩo. But ũndũ ũrĩa wa bani na ũrĩa wa kũgegania thĩinĩ wa ũndũ wa ng'ondu itanoka nĩkĩ gĩtũmĩte ihũthĩke thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro tiga mbũri, it is arĩithi a ng'ondu nĩ kũrĩ hĩndĩ mathondekaga kiugũ kĩigana kanitha ũyũ, na kanitha iria ciĩkuo ũmũthĩ is a symbol ya kiugũ, na nĩkĩo mũrango ũrĩa nĩho mwene ng'ondu ciaingĩra gũkũ, mwene ng'ondu kana ene ng'ondu makomaga harĩa thutha. Nĩkĩ? Nĩgetha ciaingĩra ciothe hwaĩ-inĩ makahinga mũrango, na cioima rũcinĩ, ikiuma rũcinĩ nĩo ũgũcihingũrĩra. Na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli mũrĩithi niwe watongoragia ng'ondu. Thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, akĩindi mũrehe rĩu nĩgetha mũmenye, tũkĩingĩra kanitha mũtungatĩri akoragwo arĩ thutha, tondũ ng'ondu already ciĩ kiugũ, ng'ondu ciĩ harĩa irĩagĩra cietereire mũrĩithi oke. Koguo mũrĩithi akoragwo arĩ thutha. Mũtungatĩri thĩinĩ wa kanitha wa Anglikani na mũbishofu magerekanagio na arĩithi. Tukiuma, this is what happens. Mũrĩithi rĩu nĩwe ũtongoragia ng'ondu nĩgetha acitware kũrĩa kwĩna maĩ menakĩ mena ũhurũko, na athiĩ agacicarithie kũrĩa kwĩna nyeki nduru. Na nĩngwĩraga andũ arĩa moima service ĩyo ĩngĩ, rĩrĩa procession yoima, we waikara thĩ kũhoya, kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoya ũtanoima, nĩ kũhoera mũrĩithi nĩgetha acarie kũrĩa kwĩna nyeki nduru, tondũ nĩkuo ekũmũtwara. Ũkahoera ũrĩa ũgoka kũmũrĩithia mũthenya wa ngwatanĩro na mũthenya wa kiumia, tondũ rĩu nĩ mũrĩithi wathiĩ, na mũrĩithi rĩu ũcio athiĩ gũcaria kũrĩa kwĩna nyeki nduru, ũkamũhoera nĩgetha mũthenya wa kiumia ũgĩũka wĩ mũhũtu, mũrĩithi akanaka na gĩa kũrĩa na gĩa gũkũhe. And so mũrĩithi aikaraga harĩa. Arĩithi nĩ mangĩarehire ng'ondu ciothe hamwe, na cioka ciakoma gũkũ ciĩ ciothe tondũ nĩ ciatukanaga. Johana mũrango wa 10 na kamũhari ga 3 kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nacio ng'ondu nĩ ciiguaga mũgambo wake wa mũrĩithi. This is what it means. Twĩna ng'ondu cia arĩithi ta 10 tondũ ciothe ituranĩirwo haha hamwe. This is the context Johana aragia ũhoro wayo. Ng'ondu icio ciothe irĩ gũkũ, na rũcinĩ ũrĩa mũrĩithi ekaga, okagĩra rũcinĩ akagweta marĩtwa ma ng'ondu, na kĩrĩkanĩro gĩkoiga ng'ondu nĩ ciũĩ mũgambo wake wa mũrĩithi.
nona ungiakorirwo we no warugama ng'ondu iria itare ciaku wahingura murango itingiuma tondu itingikurumirira tondu ni cioi mugambo wake wa muriithi o muriithi okagira ageta ng'ondu ciake ikoima ikamurumirira rimwe muriithi ni angiathondekire ni mangiakomborire kana ni mangiendekire andu angi mari a kumateithiriria kuriithia. Johana ni araria uhoro wa uri utari mwene wa ng'ondu tondu ni wa mucara. Ni kuri andu mandikagwo a mucara magoka na andu acio riria mathie na ng'ondu kirikaniro kiiga kuria ng'ondu ciathiaga Daudi nake akoiga kumwe kuria ng'ondu ciathiaga kuria ni kundu kware mikuru na mikuru iyo ni gwaikaraga hiti kuu thiini na angiatwarire mburi one hiti na tiwe mwene we ni kura ekura atige ng'ondu tondu we tiwe mwene no mwene ng'ondu ona igua hiti kana ona ici magiuka ndangiura tondu ng'ondu ni ciake na we niwe mwene ng'ondu. That aspect ya gukorwo ati ng'ondu ni cioi mwene ni cioi mugambo wa mwene. Andu aria mari history ya muraithe witu mutigaire Bidan Njoroge Njogoo. Bidan Njoroge tondu ari muriithi, he was very funny. Na ni nguririkana rimwe tuthiete kuria gwake Thare andu a kanitha Bidan Njoroge kana Njogoo angiakinyire mugunda gwake kuria Thare ari na maundu meri ekaga. Athiaga haria irio cia mburi iri akaruma irio agacoka akambiriria gwita mburi ciake mburi ikamuma thutha. Ng'ombe cia Njogoo ni ingĩiguire ngari yaingira ciambĩrĩrie kwania tondu mwene ni akatia nioka. Bidan Njoroge angiakinyire compound yake aume ngari ngũkũ ciake ciigue ngari ni yahingwo mirango ciokaga itengerete hari na kindu tangiagire ngari-ini ya Njogoo ni mbembe. Ndungiagire mbembe nigetha riria akinya nja gwake akora ngũkũ cioka acikagiria mbembe ikambĩrĩria kuria. Mburi ng'ondu ni cioi mugambo wa mwene. Niki kirikaniro kiaritio horo wa ng'ondu na gitiaritio horo wa mburi tondu ng'ondu ni iri maundu ihananaga na mundu. There are similarities that are there between the sheep na mundu. Tikiridi mugwetere mana mamo. Wa mbere ng'ondu ni yuraga na ihenya muno. Ng'ondu ni yuraga na ihenya muno. Irabatara da tondu ng'ondu iriaga irorete thi ndinamukaga ithiaga rite nayo coro ng'aci ni irona gia kuria no guthie reka atia irathie na ng'ondu ni ikinyaga handu ikora. Human beings nie nawe ni turaga na ihenya muno. Ona no ukorwo riu we wi haha mwiri no meciria ni mekire atia ni morire tondu ni turaga na ihenya ni turaga na ihenya. We get lost very easily. Gwiraga andu aria moima service iyo engi riu a Kenya ni turite tondu tutiramenya kana turi agacagua kana turi aria maramu impeach. Riu ni turite twi gatagati-ini tutiramenya. A Kenya ni turite tondu tutiramenya kana ni tucoke kwe NHIF kana ni tuthie gwiki shash. We get lost easily. Ni turaga na ihenya muno. Ng'ondu ni ciuraga na ihenya. Undu ucio ungi wa keri ng'ondu
nĩ ihahũkaga na ihenya mũno, nĩ ihahũkaga na ihenya mũno. Ng'ondu ĩrabatara o ĩigue mahuti nĩ mabarabario ĩhahũke. Ũrabatara o ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akwĩra na ndĩrona wĩna kaũimbo ĩ, nĩ ngũbatara gwĩka atĩa? Nĩ ngũbatara kũruta kanya? Ũgeka atĩa? Ngai, kwĩha gũkorwo nĩ kĩ? Nĩ kĩu. Nĩ tũhahũkaga na ihenya mũno. Ng'ondu nĩ ihahũkaga na ihenya mũno tondũ ĩ guoya. Mũndũ eguoya mũno. Tiga Gen Z ĩratuonire nĩ ĩrĩ ũrũme, acio no maratuonire nĩ marĩ kĩ? Nĩo mareraga mũthigari. Niĩ ndiretigĩra gwĩka atĩa? No andũ aingĩ ona rĩu ũngĩigua tua ndahota gũtigwo haha ndĩ wiki akorwo nĩ ngũtigara, akorwo ndigũkorwo ndĩ wa mbere kumagara. Nĩ tũhahũkaga na ihenya mũno. Ũndũ wa gatatũ, ng'ondu ndĩthomaga na ihenya. It is slow to learn. Ng'ondu ĩngĩgerera handũ hena waya ĩnyitwo hĩa, ĩcoke yũke yohorwo nĩ mũrĩithi kana ĩyohore, ndĩririkanaga nĩ kũnyitĩtwo, ĩcokaga oroha oho. Kenyans, we are very slow to learn. Tũtithomaga na ihenya. Ndĩraiguire mũteti ũmwe akiuga kĩrĩa kĩratũma mage gwĩtigĩra tondũ nĩ moĩ Kenyans we don't learn. Nĩ moĩ moka 2027 agoka na kĩmanjika kĩa mbeca tũriganĩrwo nĩ ũrĩa mekĩte atĩa, because we are very slow to learn. Tũtithomaga na ihenya. Ng'ondu ndĩthomaga na ihenya. Ũndũ ũcio ũngĩ wa ng'ondu, rĩmwe ng'ondu nĩ ng'athia. Ikana nĩ wona ng'ondu ĩkũng'athĩirie? Ikana nĩ wona mwana waku akwĩnyitĩire mahĩndĩ agakũria utadu ũgwĩka atĩa? Ũkageria kwĩũria gaka nĩ kana karĩa kararĩ kamĩngĩrĩ mũthenya ũngĩ nĩko karanjũria gwĩka atĩa? Utadu. Because human beings are very stubborn. Rĩmwe nĩ tũmagia kĩongo. We are very stubborn. Koguo Jesu akĩaria ũhoro wa ng'ondu, that is what he had in mind. Mũrĩithi ũmenyagĩrĩra ng'ondu ciake no kĩaga. Maũndũ mana ma mũrĩithi ũmenyagĩrĩra ng'ondu ciake. Wa mbere nĩ rwĩmbo rũrĩa twainĩrwo nĩ praise matũtongoria. Mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake na ng'ondu nĩciũĩ mũrĩithi. Mwathani arogocwo. Matwĩra nĩ ngũĩ. Mwathani arakwĩra nĩ ngũĩ. Nĩ njũĩ ũmĩtwo na cuma ĩrĩkũ. Either nĩ cuma nditũ kana nĩ cuma hũthũ. Nĩ njũĩ na nĩ ngũĩ. Nĩ njũĩ kĩrĩa ũragerera. Nĩ njũĩ ruo rũmwe rũrĩa ũgereire. Nĩ njũĩ mathĩna marĩa ũgereire. Tondũ mũrĩithi nĩoĩ ng'ondu ciake. Mũrĩithi akomete harĩa ũtukũ nĩokagĩra agathiũrũrũka kwĩ ng'ondu tondũ nĩoĩ nĩ kũrĩ ng'ondu ĩkunĩkĩte na nĩekwenda kũmenya ĩkomete ha na ĩkomete atĩa nĩgetha ndĩgakomere kũgũrũ. Nĩoĩ nĩ kũrĩ ng'ondu ina mahu na nĩarenda kũmenya ng'ondu ĩyo ĩna mahu ĩkomete ha nĩgetha ndĩkae gũciara kana kau gakinyangwo nĩ ng'ondu iria ingĩ. Mũrĩithi ũcio harĩa nĩoĩ ng'ondu ndwaru tondũ nĩkũrĩte kĩndũ gĩtarĩ kĩega na nĩagũtigĩrĩire kwĩ ng'ondu ĩraharwo. Harĩa agokĩra agathiũrũrũka tondũ nĩoĩ ng'ondu ciake harĩa irĩ. Ngai ũrĩa nĩwe mũrĩithi nĩakũĩ. Nĩoĩ kĩrĩa ũragerera. Ona rĩu ũikarĩte thĩ haha nĩoĩ kĩrĩa ũragerera.
nĩoĩ ruo rũmwe rũrĩa ũgereire, nĩoĩ kĩrĩro kĩrĩa ũrĩrĩte, nĩoĩ nĩũkinyĩte hĩndĩ ũkomatha, tondũ nĩoĩ na nĩakũĩ, nĩaramenya. Kĩrĩkanĩro gĩkũna thĩinĩ wa Roma 8 na mũhari wa 27, kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ nĩatũĩ makĩria ma ũrĩa ithuĩ twĩyũĩ. Kiumia gĩkĩ we ndũĩ nĩkĩ ũgũcemania nakĩo, no mũrĩithi nĩoĩ. Na nĩkĩo mũndũ gwĩtwo Daudi thĩinĩ wa Thaburi ya 23 akĩandĩka akiuga, ona ingĩkorwo nĩndĩreka atĩa, nĩndĩrahungũrĩra mũkuru wĩ ndumata yake, we ndũĩ kana kwĩ mũkuru ũkũhungũrĩra kiumia gĩkĩ, no mũrĩithi waku nĩoĩ. No kĩrĩa arakwĩra nĩ gĩkĩ, ndũkae gwĩtigĩra. Agacoka akiuga, we ndũĩ nĩ thũ irĩkũ ũgũcemania nacio kiumia gĩkĩ. No Daudi akiuga thĩinĩ wa Thaburi ya 23, ũnjaragĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩoĩ, na nĩoĩ nĩ ũrĩ thũ. Mũrĩithi nĩakũĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mũrĩithi nĩagitagĩra ng'ondu ciake. Media team, he mbica. Mũrĩithi nĩagitagĩra ng'ondu ciake. Na mũrĩithi ũngĩona mbica ĩyo, ũcio nĩguo mũkwanjũ wa mũrĩithi, mbica ĩyo ũrona. Na mbica ĩyo nĩngwenda gũkũrehe thĩinĩ wa kanitha wa Anglican. Mũthĩgi ũcio ũkuagwo nũ? Nĩ mũbishofu. Mũbishofu akĩamũrwo thĩinĩ wa kanitha wa Anglican, eragwo nĩ mũthikabu ũrĩa mũnene, yũkia watho wa kũrĩithia rũũru rũrĩa mwathani egũkũiga igũrũ rĩaruo. Rĩithagia ng'ondu cia mwathani. Rũthanju rũu, andũ arĩa mũrĩ mwathiĩ St Andrews Cathedral, rĩrĩa niĩ ndathondekithagia pulpit ya cathedral, tondũ nĩ niĩ ndarĩ kuo ĩkĩhingũrwo, kĩhunjĩrio gĩkĩ thĩinĩ wa kanitha nĩho mũrĩithi arĩithagĩria ng'ondu. Na nĩkĩo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhanĩkagĩra haha. Ona mũteti angĩũka haha ndangĩka atĩa? Nĩ mwonaga ona notices ithomagĩrwo haha? Gũtirĩ. Haha nĩ ha mũrĩithi kũrĩithĩria ng'ondu. Mũbishofu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa cathedral, he mbica igĩrĩ ndekĩrithirie thĩinĩ wa pulpit. Mbica ĩmwe nĩ kĩrĩkanĩro, tondũ haha nĩ kĩrĩkanĩro, nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩthomagĩrwo. Mwena ũcio ũngĩ ngĩkĩra mbica ĩrĩa ya mũkwanjũ wa mũthikabu. Mbica ĩrĩa mũrĩithi ahũthagĩra mũkwanjũ ũrĩa nĩ maũndũ matatũ. Wa mbere, ng'ondu ciathiĩ gĩthaka-inĩ, nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩ ndawa na mahuti mabataraga kũrĩo nĩ ng'ondu nĩgetha iteithĩrĩrio nĩ ũndũ wa digestion yarĩa nyeki. So mũrĩithi oyaga mũkwanjũ ũrĩa, akagucia mahuti macio nĩgetha matige kũraihĩrĩria ng'ondu, akamaikũrũkia, akarehe harĩa ng'ondu irĩ, ikarĩa, ikagĩa na minoro iria ikwendaga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wa kerĩ, mũthanju ũrĩa, ng'ondu ĩngĩũra, ahũthagĩra harĩa hekũnjĩte, akamĩnyita, akamĩcokia kiugo-inĩ. Ũndũ wa gatatũ, na rũthanju rũrĩa, angĩona hiti, ahũthagĩra rũthanju rũrĩa kũingata hiti, tondũ nĩ mwathani ũtũgitagĩra na agatũmenyerera. Mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ agitagĩra na akamenyerera ng'ondu ciake. Kenyans, Ngai ũrĩa, mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ agũtũgitĩra. Ihoya rĩrĩa ngwĩraga andũ arĩa moima service, ihoya rĩrĩa andũ aingĩ twĩ narĩo hĩndĩ ĩno, andũ aingĩ, nĩ atĩ mwathani ũndeithie ndikarware.
tondu gakandi ka NHIF riu gatireka atia gatirahuthika riu ni ihoya riria andu aingi twi nario Ngai uteithie muciari wakwa ndakarware tondu gakandi karia ka NHIF ahuthagira riu gatirahuthika muriithi uria mwega ni agitagira ng'ondu ciake muriithi uria mwega ni amenyagirira ng'ondu ciake undu ucio ungi wa gatatu he mbica wenge thank you muriithi uria mwega riria ng'ondu yorwo ni hinya ungiona mbica iyo muriithi ucio ena ng'ondu icianda-ini ng'ondu iyo no represent maundu meri no represent kana ka ng'ondu uria muriithi akuaga twana twa ng'ondu tondu gaciarirwo rũru-ini gaciarirwo githaka-ini ndangigatiga wa keri iyo ni ng'ondu yunikangite ni ng'ondu ndwaru ni ng'ondu hutu ni ng'ondu yuritwo ni hinya akamiigirira ciande-ini muriithi uria mwega Philip Kimani akiina akiuga anjoyaga kendayaya muriithi uria mwega arotuaya kendayaya nigetha tugerere iguru ria mathina tugerere mukuru wendu mata ya gikuo tutigetigire he mundu heanaga rugano rwa mundu matwaranite na mwathani arora thutha onaga makinya maita meri no ni ekorire ari hatikaine arura thutha akiona makinya rita rimwe na riria turikanirie hau akinya mwena uria ungi akora mwathani ni amwirire nie mwathani ni uhiteirie muno tondu ni njui ni tugutwaranite nawe itena no riria ndikorire thina-ini undiganiirie ndi wika mwathani akimwira mwana wakwa hindi iyo kinyire mathina-ini nguoire na iguru ndakuigirira cianda-ini ciakwa na nie makinya macio ukuona gati maku macio ni makwa we uma cianda-ini ciakwa ugerera iguru ria mathina endo akwa thiini wa mwathani muriithi uria mwega aromuoya na iguru aromuoya kindayaya aromwikira cianda-ini ciake na waria tunogete ni gukua murigo mwathani aratwira ukai kuri nie na niguo tuthomaga thiini wa kirikaniro inyue munogete ni gukua mirigo ndioi ni kigiki ukuite ndioi ni kigiki ki ngoro-ini yaku muriithi uria mwega njokeria mbica iyo ya muriithi wina kagondu Daudi akiuga Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga uyu niwe muriithi uria ngwenda kumwendithiria uyu niwe muriithi uria ingienda twihoke uyu niwe muriithi uria ingienda ngoro citu imucuthiririe niki riria turikora turi hatikaini ni aritukua na ciande ni arituoya na iguru nigetha tuhitukire iguru ria mathina uyu ni muriithi uria mwega urutaga muoyo wake ni undu waku arutire muoyo wake ni undu waku ndubatie gwitigira itikira guikara ciande-ini ciake na ni uguturikia na ni ukumira thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru Jesu ni muriithi wakwa ni muhurayo wa riua maitho make mabaraga kore muthenya no ota uria
irio nĩ Jesu. Rekei twĩtũranĩre na Kristiano a thĩ yothe hamwe na arĩa mathire mbere itũ, twĩkĩre wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarwo na ti kũmbwo ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ ũturagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nyitĩrĩire kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tuthiĩ na mbere na kũhoya. Mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ na maragie na mũgambo ũmwe. Atongoria a bũrũri witũ marwathanaga na ũthingu. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ, andũ nao marathimwo. Ndũũru cia mbũri na ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo marotherema. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Ithuĩ hamwe na arĩa mangĩtũmena tũrotuĩka agũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makuĩrĩirwo na arĩa marathĩnĩka. Amen. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani aroikata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha hamwe na ithuĩ. Ta thikĩrĩria ciugo cia umĩrĩru na cia kũhorerania iria mũhonokia witũ Kristo na nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega erĩte arĩa othe marĩmũrũmagĩrĩra. Mũndũ o wothe ũngĩenda kũnũmĩrĩra nĩerege we mwene na akuage mũtharaba wake hingo ciothe anũmagĩrĩre. Nĩ ũndũ rĩ, mũndũ o wothe ũngĩenda kũhonokia muoyo wake nĩ akorwo nĩguo, na ũrĩa ũragwo nĩ muoyo wake nĩ akaũhonokia. Kristo mũrĩithi ũrĩa mwega aratwĩra ithuothe twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ, mĩrigo ya bamĩrĩ, mĩrigo ya kũrĩa tũrutaga mawĩra na kũrĩa ciana citũ irutaga mawĩra, mĩrigo ya biacara iria tũhũraga, mĩrigo ya mĩĩrĩ itũ, mũrigo wa bũrũri ũyũ wa Kenya, na makĩria ihinda rĩrĩ kũrĩ na msukosuko, mũrigo ũrĩ na Akenya aingĩ nĩ ũndũ wa National Health Insurance Fund, mũrigo ũrĩ na aciari arĩa ciana ciao irĩ thĩinĩ wa junior secondary grade 8 na matiũĩ ciana ciao ikũrora nakũ mweri wa Januari, mũrigo ũrĩ na andũ a bũrũri wa Kenya magĩciria ũhoro wa kĩwanja kĩa ndege, mũrigo ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩ kuo.
Kristo aratwira ningumuhurukia ni undu ucio ri inyuĩ arĩa othe mwĩriraga mehia manyu na mwendete andũ arĩa angĩ na mũtanyĩte gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩrĩra njĩra ya Jesu Kristo kuhĩrĩria imwe na wĩtĩkio mwamũkĩre thakramenti ĩno theru ya kũmwĩkĩra hinya no tũtaneka ũguo reke itumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia maitũ twĩnyihĩtie tũkiugaga Ngai mwene hinya wothe mũmbi wa indo ciothe watũmbire na mũhianĩre waku wa magegania ĩndĩ nĩ twĩthũkangĩtie na tũkogomia mũhianĩre waku na ũndũ wa kwagarara wendo waku na kũiguithia andũ arĩa angĩ ũũru nĩtũhĩtĩtie na tũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩtwerira na ma nĩtũkũhera kũna mehia maitũ tũtherie na ũtuohere na ũndũ wa thakame ĩrĩa yaitirwo ya mũrũguo Jesũ Ngai mwene hinya wothe ũrĩ ithe witũ wa igũrũ nawe ũrĩa weranĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩhĩraga mehia mao na merekera kũrĩa mamĩhokete na nĩ megũkirĩrwo mehia mao aromũiguĩra tha aromũkirĩra aromwehereria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria na aromũhe hinya wa maũndũ mothe mega na aromũkinyia mũini ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ Rĩu tuoka metha-inĩ yaku ta ciana ciaku twĩna ũma tũtegũthangania tekwĩhoka ithuĩ ene tiga o kiugo gĩaku tũhũtĩire na tũkanyotera ũthingu waku twahoya ũtũhũnie ngoro na ũndũ wa mwĩrĩ na thakame ya mũrũguo Jesũ amen rekei tũrũgame na igũrũ Kristo agĩkora ng'ondu ciagagĩte na itarĩ na thayũ aratwĩra thayũ wa Kristo ũrogĩa hamwe na inyuĩ rekei tũgeithanie ngeithi cia thayũ thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe na thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Gĩai na thayũ nĩguo ndamwĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Gĩai na thayũ nĩguo ndamwĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Gĩai na thayũ nĩguo ndamwĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Gĩai na thayũ nĩguo ndamwĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno wendo wa Kristo ũromũikũrũkĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno Gĩai na thayũ nĩguo ndamwĩra Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate arĩkia gũcokeria ngatho akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũyũ nĩgetha mũndirikanage ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩra cia hwaĩ-inĩ akĩoya gĩkombe arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩra inyuothe gĩkĩ nĩ ũndũ ĩno nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo kwa mehia ĩkagai o hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũndirikanage Kristo nĩ akuire tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ na ũndũ wa thakame yake nĩ ũndũ ũcio ithe witũ wa igũrũ tũthikĩrĩria tũgĩkũngũĩra kĩrĩkanĩro gĩkĩ twĩna gĩkeno tũgĩetagĩrĩra gũka kwa mũhonokia na mũrũ wa ithe witũ Jesu Kristo akuire ithenya ritũ na akĩrĩha thirĩ wothe wa mehia ma thĩ yothe akĩruta rĩruta rĩmwe rĩarĩ rĩkinyanĩru kũna nawe nĩwetĩkĩrire rĩruta rĩake na ũndũ wa kũmũriũkia kuma gĩkuũ-inĩ
na ũkĩmũhe gĩtĩo kĩnene gĩa gũtũma aikare guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo kũu igũrũ. Arĩ na rĩ ithe witũ, rĩrĩ nĩ iruga rĩa ũtoria ota ciana cia bamĩrĩ ĩmwe tũturie maru nĩgetha tũhoe. Gaka nĩ gagũkũririkania atĩ Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ waku, nayo ngoro yaku ĩmũrĩage na rĩtĩkia ũrĩ na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku ĩroikaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nayo nĩguo ũkorwo na muoyo ũtagathira. Nyua ĩno nĩguo ũririkane atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku na ũgĩage na ngatho. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe yamarikĩterwo mathira. Ng'ondu ithe ndiamwĩrora ng'ondu ciĩkaga, rĩmwe nĩ ciũraga na rĩmwe nĩ ikoragwo ciora. Mũrĩithi nĩ agĩtiganagĩria ng'ondu, mwenewe mũrĩithi onora aramuma thutha arathiũrũrũkania. Ngĩmwĩra reke nyambe na ihoya rĩa gĩcigo kĩa 30B. Yes, thank you. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai we wĩ igũrũ mũno, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwamũkĩra na gũtũruta na gũtũhũnia. Tũtiagĩrĩire ona atĩa kũheo ona kĩ nĩwe, o tiga nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ũtũhete indo ciothe thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo. Nĩ tũkwendete, tũkwĩheana kũrĩ we nĩgetha tũtũmwo wĩra-inĩ waku. Twahoya ũtũhe kĩrathimo gĩaku rĩu na hĩndĩ ciothe. Amen. Tũikare thĩ. Tũkwenda gwĩta andũ arĩa marĩ na gĩcunjĩ gĩa 10 na andũ arĩa marĩ na mĩhothi ya ngatho. Gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi ya ngatho, ũkai nĩgetha tũhoe. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩrĩa theru kĩaya mahotanĩirwo nĩ Ngai, aya matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu, aya matuĩ gũtiganĩria matia rũgendo matitiganagĩria, na aya mahana Mwathani wao, acio matiũĩ kũhotwo nĩ take. Aya mahana Mwathani wao, acio matiũĩ kũhotwo nĩ take. Mwathani mwega na mũtugi, nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ wega nĩ tondũ we mũrĩithi mwega Mwathani nĩ ũtũrĩithĩtie ngoro citũ tũgakũmenya na tũkamenya wendi waku igũrũ ritũ. Nĩ ũtũrutĩte Mwathani gatagatĩ ka maũndũ marĩa Mwathani ũtũrathimĩte namo, no gũtwĩhokerwo twĩhokeire na nĩgetha tũtuĩke aramati yacio. Rĩu Mwathani
aya mokete kigongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩ tondũ wa kũmenya atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa indo iria Mwathani ũtũrathimĩte nacio kĩu nĩ magĩrĩire gũkũrehera thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Rĩu Mwathani o ta ũrĩa wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko maku, ciĩranĩro ciaku Mwathani nĩ ciama nĩ tondũ nĩ ũhingagia. Ndagũthaitha Mwathani o na rĩu ũhingũre ndirica ciaku cia igũrũ ona mĩrango nĩgetha maitĩrĩrie irathimo icio wĩranĩire icio ũgũka kũhingia thĩinĩ wao. Rĩu maturĩtie ndu mbere yaku Mwathani, nĩ kũrĩ na mabataro menamo ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ matũ maku matirĩ njika Mwathani, twakũthaitha ũigue andũ othe mangĩrũgamia mbere waku nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ maruta mbere yaku Mwathani, wĩtĩkĩre kũmahingĩria. Gatagatĩ-inĩ kao Mwathani nĩ kũrĩ mokĩte na igongona rĩa gũcokia ngatho thutha wa kuona Mwathani maũndũ marĩa mekĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Hĩndĩ ĩrĩa wahonirie andũ arĩa marĩ 10, gatagatĩ kao ũmwe nowe wacokire gũcokia ngatho, na rĩu tondũ aya Mwathani nĩ metengete kuma kũrĩ arĩa angĩ magoka thĩinĩ wa nyũmba yaku gũgũcokeria ngatho, igua ngatho ciao, igua ihoya rĩao Mwathani, ona wamũkĩre igongona rĩao. Thengio nĩ tondũ we nĩwe ũmakinyĩtie hau makinyĩte. Thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwĩranĩire atĩ nĩ ũgũtwarana nao o ta ũguo watũruta Mwathani, atĩ we nĩwe mũrĩithi mwega. Rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani bũrũri witũ ũkoretwo na maũndũ maingĩ maritũ, na angĩ Mwathani tũkona ta tũhinyĩrĩrĩkĩire mũno rĩrĩa magũthiĩra mũkuru ona wĩ nduma ya moritũ ma mũtũrĩre ũyũ. Mwathani twagũthaitha ũkamakuaga kĩnda yaya o ta ũguo twaina, na nĩgetha makonaga wĩhokeku waku. Ciana ciao, mĩgũnda yao na indo iria Mwathani ũmehokeire irotuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha matikanagĩe na mĩrirwa nĩ tondũ nĩ mahingia wendi wao igũrũ rĩa kĩĩranĩro gĩaku Mwathani. Twagũthaitha nawe ũmaigue na ũmahingĩrie kĩĩranĩro gĩaku igũrũ rĩao, na nĩ twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũ ũcio Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mĩtugo yao nĩ mĩthuranĩre, matirĩ ũũru mahana ndutu, na nĩ ũgĩ mũno kũrĩ nyamũ yothe, matingĩheneka kana matahwo. Wĩnawe Ngai nĩho ngwenda nĩgetha tũheane mĩhothi tũrũgame na igũrũ. Tukwenda Mwathani ũgũcokeria ngatho mahinda maya nĩ tondũ ũkoretwo ũgĩtũrĩithia kũrĩa kwĩna nyeki ĩrĩa nduru ona maĩ marĩa mena ũhurũko, na kũhĩtũkĩra mawĩra marĩa mathenya tũrutaga ma mũthenya nĩ tuonete umithio kũu. Ici twarehe ciĩ mĩhothi mahinda maya ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ imwe cia iria ciothe nyingĩ Mwathani ũtũrathimĩte nacio, na nĩ twaciamũrania na iria twatigwo nacio Mwathani thĩinĩ wa mĩhuko itũ, na ici Ngai witũ twarehe mbere yaku ciumo ciaku ona tũtanaciruta, na nĩ twacineana nĩ tondũ wa wĩra waku. Tũkĩra na ũndũ wa tha ciaku Mwathani gũcioya ũciamũre
nigetha ikatungate wira wa kanitha waku nigetha wiguire na ngumo no goci ni tondu ciaku mahinda mothe coke Ngai witu guthi na mbere na guturathimira wa moko maitu tuhoe guritwo-ini riaku Jesu mwathani witu amen. Thank you. Ndiye kana nĩ kũrĩ mũndũ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Rũgama ndĩrona twĩna ageni, yes, ageni atano. Kei tũmahũrĩre irũhĩ. Kaĩ mwagĩikara thĩ na ihenya atĩa? Mũtiagĩikara thĩ na ihenya mũno. Rũgamai. Nĩ gũcera kana nĩ gũka gũikara? Gũcera. Mũhũrĩre irũhĩ nĩ ũndũ wa gũcera. Mwana wa ithe witũ ũrĩ harĩa thutha, nĩ gũcera kana nĩ gũka gũikara? Gũcera. Mũhũrĩre irũhĩ. Maitũ ũcio wĩ hau thutha, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Gũcera. Mũhũrĩre irũhĩ. Mwana wa ithe witũ ũyũ wĩ guoko gwakwa kwa ũrĩo, nĩ gũcera kana nĩ gũikara? Gũikara. Mũhũrĩre irũhĩ ũcio nĩ wa gũka gũikara. Ũraikara mwena ũrĩkũ? Ngoingwa. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka. Ũcio nĩ wa gũikara. Karibu sana. Umĩte kũ? Oimĩte Kipipiri kũrĩa Nyandarua. Gũkũ mũndũ wa Nyandarua. Wa mũhĩa tikwo kwarĩ gĩcagi kĩanyu. Thank you so much. Mwana wa ithe witũ ũcio ũngĩ nake nĩ gũikara kana nĩ gũcera? Gũikara. Ũcio nĩ sister yaku. Karibuni sana. Mahũrĩre irũhĩ. Thank you so much. Nĩ ũndũ wa gũka. Anyuĩ mũcerete wona mwacoka kũrĩa mũthomaga mũtware ngeithi. Inyuĩ arĩ ithe witũ karibuni sana na nĩ tũgũkena nĩ gũtuĩka andũ aitũ. Kanitha witũ nĩ twendete ageni na nĩ tũkenaga. Githĩ mũtionaga nĩ kũndũ kwega? Gũkoragwo kũhana ũguo na nĩ tũgocaga Ngai na nĩ atwaragĩria na nĩ tũtungatagĩra Mwathani. Mũtigatinda mũgĩcaria kanitha ũngĩ tondũ mũtikona ũngĩ ũhana ũyũ. Ĩtiguo kũu kũngĩ gũtihana gũkũ na ti kwega ta gũkũ. Gũkũ nĩkuo kũrĩa kwega biũ. Gũkũ ũngiuma ndiũ nĩ gũkũ ũngĩkwega ũngĩona. Gũkũ nĩkuo kwega. Ikarai gũkũ. Tũkoragwo na service 4. Ya mbere yambagĩrĩria thaa 1, ya kerĩ yambagĩrĩria thaa 2 na ndagĩka 15, ya gatatũ yambagia thaa 3:30 na ĩno nĩyo yambagia thaa 5:30 tũkarĩkia. Rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo nĩ twarĩkia tondũ nĩ thaa 7 ndagĩka 15 nĩho tũrĩkagĩria na nĩ twakena mũno. Akristiano nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho arĩa mwokire kĩgoco evening. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkwenda kũmũririkania nĩ tũrĩ na service ya kũririkana mwarĩ wa ithe witũ Recho. Tũrambĩrĩria thaa 9 na tondũ nĩ mũĩ Recho inyuĩ na nĩ ndamwĩrire handũ-inĩ ha mĩaka 3 mĩthiru Recho akoretwo akĩrĩha andũ arĩa mathambagia cioro. Ona rĩrĩa tũire Canada mweri ũyũ wa 9 hĩndĩ ĩno arakuire noguo atanarĩha. But for the last 3 years every Sunday na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũkoragwo na magongona tũngĩenda andũ a gũthambia cioro Recho nĩwe ũtũire amarĩhaga. Koguo tũroka gũkũngũĩra mũtũrĩre wa ndungata na koguo thaa 9 ũkai nĩgetha tũrũgame hamwe na ciana ciake hamwe na aciari ake. Aciari ake mathomaga kũrĩa Matangi-inĩ kũrĩa Ruiru na nĩ megũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ. Mwĩrĩ nĩ wakinyire mweri 2 nĩguo wakinyire kuma Canada na wĩigĩtwo harĩa Montezuma nĩho ũrĩ na tũkaũruta hau mũthenya wa Tuesday nĩgetha tũthiĩ tũkamũhurũkie kũrĩa Kĩgumo. Akĩhurũka nĩ oigĩte angĩkahurũka akenda kũhurũkio kwao kũrĩa aciarĩtwo nĩ aciari ake. Koguo arĩa mũririkana nĩ twathire mathiko ma mũthuri wake, tũtikamũtwara harĩa twahurũkirie mũthuri wake, tũkamũhurũkia gwa aciari ake tondũ ũguo nĩguo warĩ wendo wake. So karibuni thaa 9 nĩgetha tũkorwo tũrĩ hamwe. Sunday ĩno ĩroka nĩ ĩrĩa tũheanaga iheo gift Sunday. Ũkai mwĩharĩirie nĩgetha tũgatungata. Andũ a Jerusalem
mweri 27 nĩ inyuĩ mũratongoria rĩu koguo mwambĩrĩrie kwĩharĩria na gwĩthagathaga nĩ ũndũ wa gũkana tũtongoria rĩu nĩ inyuĩ twĩ moko-inĩ manyu andũ a Jerusalem o ũrĩa tũrarĩ moko-inĩ ma andũ a Bethlehem rĩu twĩ moko-inĩ manyu Ngai amũtungatĩre mũkĩharĩria gũka gũtũtungatĩra no tũrathiĩ na mbere kũmũthaitha mũthiĩ na mbere gũtũhe indo kiumia gĩkĩ ngwĩraga andũ arĩa moima service iyo wengĩ tũrohire cuma na wĩtĩkio na nĩ tũrĩ na wĩtĩkio mũnene nĩ tũninĩte mbeca iria twahothire na akorwo nĩ itigarĩte itingĩigana cia gũkoroga slab ĩyo twĩna wĩtĩkio mũnene mũno atĩ Ngai nĩ egũka nĩgetha tũkoroge slab ĩyo kiumia gĩkĩ gĩtanathira no tũkũmũhoya na tũramũthaitha angĩkorwo nĩ watwĩrĩire kĩndũ ĩtĩkĩra gũtũhe angĩkorwo mwathani nĩ akũrathimĩte na tondũ nĩ akũrathimĩte ĩtĩkĩra gũtũteithia nĩgetha tũhote gũkoroga ũhoro ũcio tũrĩkie angĩkorwo no wende kũjoin kĩrathi gĩa TE ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia na nĩ tũgũkena ũhoro-inĩ ũcio andũ a gũthathaia Ngai nĩ mokaga mũthenya wa Saturday kwĩruta kwaya nĩ yũkaga mũthenya wa Wednesday kwĩruta na thutha wa service ya gĩthũngũ nĩ matigagwo kuma rũhonge-inĩ rwa atumia fellowship ya atumia nĩ tũgũcokeria ngatho atumia arĩa mũkoretwo mũgĩũka mũthenya wa Wednesday thaa 11 mũkahoya ĩtĩkĩrai gũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe atumia arĩa maraharĩrie kwamũrwo kĩamũro nĩ kĩa mũthenya wa Juma akũrĩa cathedral kuma rũhonge-inĩ rwa athuri kũmũririkania atĩ athuri arĩa makoretwo makĩharĩria nĩ makamũrwo mweri 19 akũrĩa cathedral athuri no tũramũririkania atĩ mweri 1 mweri wa December nĩ tũreharĩria nĩ ũndũ wa harambĩ ya kũrĩkĩrĩria na ya gũthiĩ na mbere na mwako mahoya maitũ ma matũũra makoragwo mahana ta ũũ Ephesus andũ a Ngoingwa makoragwo mecio group ĩrĩkũ Ephesus aya arĩitha witũ rĩu inyuĩ mũrĩ acio group ĩgwĩtwo Ephesus ĩcemanagia mũthenya wa Tuesday thaa 11:30 gũkũ kanitha-inĩ rĩu koguo mũngĩũka thaa 11 mũthenya wa Tuesday nĩ tũgakorwo harĩa hena mũndũ wa Ngoingwa ndũkĩrũgame rĩu ũcio mũngĩmuona nĩ ekũmuonia gacocoro karĩa kageragwo nĩ ekũmuonia nĩ hagĩtheri gĩtarĩ gĩkĩre ndawa kĩgũragwo na nĩ ekũmuonia nĩ gacĩra karĩkũ gakoragwo ge kahũthũ gũkathĩka rĩu koguo mwana wa ithe witũ mateithĩrĩrie ndũkamahũre tondũ nĩ hĩndĩ marokire nĩguo monererie Bethlehem mũthenya wa Tuesday Dinashara Jerusalem magathiĩ kwa Rose wa Macharia kana gwaku magathiĩ kwa Rose ndũkĩrũgame andũ a Jerusalem kũu nĩkuo mũgathiĩ gwake ũikaraga kũ rũgongo rwa nyũmba ĩno hau mbere ĩtagwo atĩa kwa mwarimũ nĩkuo tũgathiĩ mũthenya wa Thursday rĩu tũrĩ ageni ake karibu sana nĩ tũgagĩũka na tũtigakiuma ũguo moko matheri tũkanyua gacai tũkanyua cũrũ haya kũu kwĩna ũcũrũ andũ a Jerusalem tũgacemania nĩgetha tũkanyue gacũrũ thank you nĩ gũtũrugĩra ũcũrũ andũ a Bethany magathiĩ kwa nĩ gĩcirũ ndiramuona gũkũ yes nĩ ngũgũcaragia rũgama na igũrũ so andũ a Bethany yes nĩ andũ a Bethany yes tũgathiĩ kwa mwarĩ wa ithe witũ ikaraga ha opposite Clavers harĩa Clavers yĩ haha building nyũmba ici ciĩ haha mwena ũyũ ici ndaihu nĩ ũgũkĩra bara nĩ ũkĩre bara next Jawa githĩ ndĩrĩ haha mwena ũyũ yes Jawa ndũgũkĩra bara we main road nĩ ũgũkĩra okay Jawa house nyũmba ĩyo ĩngĩ iriganĩtie nĩkuo tũgathiĩ mũthenya wa Thursday Friday nĩgetha tũhoe hamwe nake na andũ a Judea magakorwo gũkũ kanitha-inĩ na andũ a Galili magathiĩ school for the blind mũthenya wa Thursday macio nĩmo marĩa moima kuo no nĩ tũrĩ na rĩngĩ rĩmwe andũ arĩa mũngĩkorwo mwĩna thĩna wa maitho thibitarĩ ya Lions nĩ magakorwo marĩ St. Luke's Makongeni mweri 19 mweri ũyũ ũngĩkorwo wĩna thĩna wa maitho no ũthiĩ kũu nĩgetha ũtungatĩrwo kwĩna ũndũ ũngĩ aca
riu service icio ingi andu a Jerusalem ni megutigagwo no tondu uri okunjiraga ndimere matigwo ndiramuona kana matieretwo aya mutigakire na thina mwene wanyu ni ekumucaria Grace ndugioke ogeithanie muiretu uyu gwitwo Grace ni murutwo arathomera utungata na atumitwo guku nigetha erute riu koguo ari na ithuĩ umamwona mumenye ni murutwo. Mwathani agocwo rĩngĩ njĩtagwo Grace kana Wambui wa Wanjaũ na ndĩ mũhonoku ngakenera Ngai nĩ kũhonokia ndĩ mũirĩtu mũnini na makĩria mũno kũhe wendo wa kwenda kũmũtungata gũkorwo hamwe na inyuĩ na ihoya rĩakwa nĩ mũnyamũkĩre nĩ mwanyamũkĩra thengio na mũrathimo. Amen. Mgeni siku ya kwanza umpe chai, siku ya pili umpe jembe. Riu koguo ni agikoretwe guku muthenya umwe riu no mumunengera icembe athii akarime. Rugamai na iguru tuhoe. Turore mutharaba wa Kristo. Mathina maitu mothe, moritũ maitũ mothe, mawĩra mothe ma shaitani nacio ciĩrĩgĩrĩro citũ ciothe tũcigĩte harĩ Kristo ũcio wariũkire. Na rĩu endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio ũrĩ mũrĩithi ũrĩa mwega, na nĩgetha mũtongorie kuria kuri na nyeki nduru na kuria kwina mai maria mahoreire. Ngai ucio arotuma thiare wake na muthegi mwaririkana ire hamwe na inyue mwage gwitigira ona riria mungikorwo ni thu cianyu. Ungekora mahinda-inĩ maritũ Mwathani witũ aromũtungatĩra na aromwĩka wega, aromũhe kĩrĩa ngoro cianyu inyuothe mwĩrirĩirie. Arĩ Ithe witũ inyuĩ mũgũcerete nĩ twamũneana moko-inĩ ma Ngai oro na inyuĩ nĩgetha Ngai ũcio kũmwendithĩtie gũka gũthoma hamwe na ithuĩ aromũrathima na aromwĩka wega, aromũhe kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũhe na aromũtua kĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmũtua. Aromũrathima mũgĩcoka kanitha-inĩ wanyu na inyuĩ Akristiano aitũ hamwe na acio matuĩka kanitha ũyũ. Ngai witũ aromũtongoria, aromwonekera, aromũkinyia kũrĩa ngoro cianyu ciĩrirĩirie. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru kirogea hamwe na inyuĩ na kirotwarana hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Niekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Ndũkĩre yua nĩiba Mwathani arogũtongoria. Mwĩre Mwathani arogũtongoria. Niekũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno. Niekũndongoria Mwathani na niĩ
gũkena mũno